Makoretwo me challenge nene. Harĩ mĩthemba mĩingĩ ya mũrimũ wa kansa, ĩmwe nĩ kansa ya mara kana colon cancer, na mũrimũ ũyũ ũcũngagĩrio nĩ mara kũgĩa na tũimbo tũrĩa ũngĩga kũmenyekana tene tũtũrĩkaga. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, itũũra-inĩ rĩa Kagumo, Eunice Njeri nĩ ũmwe wa njamba cia mũrimũ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 20 akĩrũa mbara ĩno. Nĩ ndathiaga kĩoro kĩna thakame. Rĩu kuma bau nĩrĩo mandũmire kũ Dr. Wachira ũrĩa wathire akĩ examine, akĩnduta, akĩnjĩka biopsy, agĩtũma Nairobi, na thutha wa result kuma nĩrĩo manjĩrire ndĩna cancer ya rectum, na nĩrĩo gwatuĩkire no nginya njĩko operation, njĩko chemotherapy, no ndiekirwo radiotherapy. Njeri agĩkorwo akĩrigitwo mĩrimũ ĩngĩ ya nda mbere ya kũmenyeka thĩna wake nĩ kĩ, kuona ona arigitwo ndahonaga, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũhutĩtie arwaru aingĩ matekũmenya wega thĩna wao nĩ kĩ. Nĩ ndakoretwo thumbũkĩte mũno tondũ nĩ ndaturagwo mũno nĩ nda, ngathiĩ thibitarĩ ngathondekwo, ngabeo ndawa cia igunyũ, ngathondekwo na mĩthondekere mĩingĩ mũno, na nĩ ndakoretwo thiĩte thibitarĩ maita maingĩ mũno, na finally ona nĩ ndathiĩte tũmũtũmũ kũrĩa nderirwo, ndathimirwo ngĩrwo ndĩna fibroids na ngĩrwo nĩ ikũrutwo. No thutha wa kũmenyekana thĩna wake nĩ kĩ, akĩambĩrĩria ũrigiti. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na twana tũnini, nĩ ndarĩ na kana kongaga, ndarĩ kangĩ karĩ kanini, twana twathiaga cukuru, tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka 40, 47, ndarĩ mũndũ mũnini mũno, na imwe ciarĩ secondary. Koguo nĩ ndagĩire na thĩna mũingĩ mũno ngĩkaĩtĩkĩra atĩ nĩ mũrimũ ũcio ndwarĩte. Nĩ ndagĩire na ihinda inene mũno rĩa gwĩkwo counseling, rĩa kwarĩrio ona rĩa kwĩĩtĩkĩra. Harĩ ũrigitani wa mũrimũ ũyũ, mũrwaru arengagwo mara na gũthondekerwo njĩra ya kĩoro mwena wa nda akĩhũthĩra iratathi rĩa mwanya rĩũĩkaine ta stoma bag, o mũthenya akĩhũthĩra maratathi 2. Ndekĩrirwo stoma, permanent stoma ĩrĩa ndũraga na colostomy bags kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Gũthutũkanio kana stigma kũrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga arwaru aya maikare mũtũrĩre marĩ aika. Watigwo na mũndũ ũrĩa mwĩnake nyũmba, na rĩngĩ ona mũndũ nĩ rejectagwo nginya nĩ cia your own children, your own brothers and sisters, ona mũthuri waku nĩ akũrejectaga, ũgakorwo wĩ wiki ona Ngai. Rĩu bau ba stigma bakoragwo bandũ boru mũno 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 mũno, tondũ nĩmo makongagĩrĩra kĩronda ruo, ũgakorwo na ruo rũingĩ mũno. Nĩ ũigua ta rĩu ndiathiaga kanitha, ndiathiaga kanitha, ndiathiaga public gatherings. Ngarama ya igũrũ ya ũrigitani ĩgĩcũngĩria namba nene ya arwaru gũkua ngoro. Gũtirĩ mũndũ wombĩtwo akarwara cancer, nĩ gũka yũkaga ĩgeka atĩa, ĩgagũkora, na yagũkora rĩ, ndũngĩbota kũmĩũrĩra. Nĩkuo kũikara ũkũmenya ũrĩa ũgũikarania nayo, na ũrĩa ũkwĩiga we mwenyewe, na ũrĩa ũkwĩĩtĩkĩra. Arigitani makoretwo magĩthing'ĩria mũingĩ kwĩyũmĩria gatene gũthũrimwo mũrimũ ũyũ kuona nĩ ũhonagwo, na rĩu ti rĩrĩa kansa iyũkagio ta kĩrumi. Kwĩna screening ona cia colon cancer thikũ ici mathibitarĩ-inĩ ta Kenyatta ũguo, mũndũ nĩ arathiĩ agekwo screening, to nginya weterere rĩrĩa ũkarwara. Makiuga he bata rĩrĩa wagĩa na thĩna wa nda ũtarathira wone ndagĩtarĩ nĩgetha ũthũrimwo tene. Na ũngĩigua kaũndũ karakũthĩnia mwĩrĩ-inĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũteng'era narua mũno, tondũ nĩ ũkũigua ta niĩ nĩ ndaikarire matukũ maingĩ mũno ngĩthondekagwo na ndabagwo ndawa cia mũrimũ ũrĩa ndĩtarĩ. Rũgano rwa Wanjiru nĩ ũira atĩ mũrimũ wa kansa nĩ ũhonagwo, no no nginya mũrwaru athũrimwo tene ambĩrĩrie kũrigitwo na arũmĩre motaro ma ndagĩtarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũitheranĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.